Gwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Friday, kũrĩa tũkoragwo na DJ on the decks, tũgakorwo tũgĩbarigita, twĩna dancers na twĩna aini arĩa mokaga gũkorwo makĩmenyana nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha magakũmĩrĩria na magakorwo nao makĩũmĩrĩria atĩ onao taranda ciao no igũthiĩ handũ, tondũ maũndũ mothe nĩ ma Jesu. Ngwĩraga mbeca nĩ cia Ngai, taranda nĩ cia baba, koguo ndũkaneire onokorwo waciarĩirwo gwa thĩni, onokorwo ndũrĩ na kĩndũ. Kĩrĩa kĩ gĩa bata mũno nĩwe kwĩyenda, gũkĩra rĩngĩ na kũgeria rĩngĩ. Waikara hau thĩ no ũgũkua, no ũngĩgeria no ũgũkorwo ũkĩhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na thĩinĩ wa studio mũthĩ twĩna mũini wa nyĩmbo cia kũgoca etagwo Gĩceha wa Ngũgĩ. Tũgũkorwo tũkĩigua nyĩmbo ciake, no mbere ndaya twambe tũmenyane na Gĩceha wa Ngũgĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mr. Gĩceha. Hi. Ũhoro waku? Nĩ mwega wĩ sana. Smart mũno mũno mũno. Thank Mũno you. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ nĩ kwega. Ĩĩ, na gũtirĩ na ũru. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire mwena wa Naikuru. Naikuru? Ĩĩ. Ũmũthĩ ndũkomete? Ndaire ngĩũka. Ĩĩ, Naikuru kũhana atĩa? Naikuru nĩ kwega mũno na nĩ gũthaka. Nĩ gũthaka. Ĩĩ, mũno. Ũtigire ũ mũciĩ? Nĩ ndigire mũtumia wakwa na Oh, kana. hau nĩho ngwendaga. Ũtigire mũtumia waku? Ĩĩ, na Etagwo kana atĩa? gakwa etagwo Betty, nĩ aranjĩrorera. Ndũkĩmũgeithie haha, no mwĩre mĩtambo-inĩ. babes haha. Babes, nĩ ndakũgeithia mũno mwĩna kana gakwa na he kangĩ ge cukuru. Onako gakinyĩrio ngeithi icio. Babes etagwo? Etagwo Betty. Betty? Beatrice, yeah. Beatrice? Yeah. Oh, Betty. Ĩĩ, Betty. Ĩĩ. Yeah. Twacokie ngatho nĩ ũndũ waku kuma Naikuru gũka ũmenyane na andũ. Thank you. Gĩceha nũ? Gĩceha wa Ngũgĩ nĩ mwanake mũthuri, tondũ ndakũrĩte mũno, ndarĩ arauma, ndarĩ arakĩra kwa yuthi. Na Gĩceha wa Ngũgĩ nĩ mũini, mũini mũhonoku na wendete Ngai. Na Gĩceha wa Ngũgĩ ndanjĩrĩirie kũina ira. Ĩĩ, ambĩrĩirie kũina rĩ? Anjirie kũina tene, tondũ ndambĩrĩirie mwaka wa 2005 na Wainire na rwĩmbo rũrĩkũ? Ndambĩrĩirie kũina na rwĩmbo rwetagwo Mene Mene. Tekeri? Yeah. No ũtũinĩre kidogo? Ĩrũinaga, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũheanaga ũthamaki, nĩ aheire Nebukadinezaru, nake mũthamaki ũcio akĩũhũthĩra ũru, nake akĩrĩa nyeki mĩaka 7 ta nyamũ. Mene mene tekel ufarisini. Thikĩrĩria ũtaũri wa ciugo icio, mene mene. Ũthamaki waku Ngai nĩ agũtunyĩte, akaũhe Amedia ona Aperisia. Wow, Gĩceha. Kwĩna rwĩmbo rũngĩ wĩna ruo rwĩtagwo rũrĩa recent. Rwĩmbo rũrĩa latest rwĩtagwo Kĩrĩro. Yes. No ũtũinĩre hanini? Hanini tu. Mwathani wakwa ndoka harĩ we, hĩ, niĩ ndĩna ruo ona maithori, ngĩrĩrĩra mũtũrĩre ũyũ wakwa na ndĩũneane moko-inĩ maku, kĩrĩro gĩakwa gĩgũkinyĩre, hĩ, namo maithori makwa maitĩka magũitĩkĩre, we Ngai wakwa, ũgarũre mũtũrĩre wakwa. Wow, wĩna thauti njega, Gĩceha. Thank you. Wow. Nĩ Mwathani. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, thabarĩ-inĩ yaku ya kũina rĩ, ũkoretwo ũkĩcemania na magerio mahana atĩa? Mathĩna ti manini, tondũ kuma ndaciarwo ndambanĩrĩirie na mathĩna na ngĩgĩkorwo ngĩmagerera kwa ihinda inene. Na ndaciarĩirwo Mũrang'a, by the way ndikwĩrĩte kũrĩa ndaciarĩirwo. Tũgĩcoka tũgĩthamĩra Nyandarua kũrĩa gwĩtagwo Ol Joro West. Kabisa, kumbe wĩ wa gwitũ we. Cieha waru nĩ ũkire na waru, akorwo ndũnandehera waru ũcoke. Waru nĩ ngũgũtũmanĩra. Ehe, ehe. Ĩ, kũu nĩkuo ndathomeire na ngĩrererwo kũu, na mathĩna marĩ maingĩ mũno, mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ. Tondũ na rĩrĩa ndamenyire ndĩna kĩheo kĩa ũini, ndiarĩ na mbeca cia gũthiĩ studio. So my dad nĩ akire wega, tondũ ndamwĩra ũguo nĩ aiguire kĩrĩro gĩakwa. Na onake tondũ ndarĩ mbeca, akĩnjĩra tũhothanie twĩke kaharambĩ kanini. Kĩheo gĩaku gĩekĩirwo harambĩ? Kĩheo gĩakwa gĩekĩirwo harambĩ rĩa Oh, mbere. Lord. Na tũkĩhota gũcokanĩria ciringi 10,000. Oh. Hĩndĩ ĩyo mwerutanĩirie? Hĩndĩ ĩyo andũ a itũũra Mwathithinaga othe. nginya ndwara? Ĩ, to mũgeni wa mbere ndagire Oh. kũruta magana mau. Mũgeni mwecimiwa. Mũgeni Gũtirĩ itagĩthekagwo rĩrĩa Ngai areka arathondeka ũira ngoro-inĩ ya mũndũ. Yes, na rĩu twagĩa na mbeca icio, nĩ ndokire Nairobi gwetha studio, na ngĩkora studio ĩna goro mũno, tondũ nderirwo nĩ 30,000 kũruta album. Na hĩndĩ ĩyo harambĩ mũrekire ya 10? Na hĩndĩ ĩyo harambĩ nĩ ya 10. So ndacokire ihenya kwĩ my dad na ngĩambia kũmuonithia ũrĩa angĩndeithia. So nĩ twaririe nake ngĩmwĩra endie mũgũnda nĩgetha ahe mbeca icio nyine. Oh Lord. Nĩ ekwendia? Tondũ kĩheo kĩandĩaga na kũu thĩinĩ, ndamwĩrire kaba wendie mũgũnda wakwa ũrĩa ũkangaĩra no niĩ thiĩ Ngai-inĩ. Wow. Akĩendia? No nake ndetĩkĩrire kwendia ũrĩa akangaĩra wothe, akĩnjĩra ona ndikwendia ũrĩa ngakũgaĩra. Ũguo endirie o gacunjĩ kanini tũkĩona 40,000. So ngĩhota gũka na ngĩrecord na ngiuma na cassette. Wow. Yeah. Nĩ ũini waku nĩ wonete maciaro thĩinĩ wa ũini waku? Reke njuge gwa thaa ici nĩ nyonete, no hingo ĩyo ona ndaina kwarĩ kũritũ. Nĩguo. Tondũ nĩ twacokire tũgĩthiĩ tũkĩhĩtania na my dad. Tondũ tweciragia atĩ ngũina na rũciũ ndonge na hiti na ngĩe na indo ciothe. So rĩrĩa akorire ũguo tiguo nĩ twahĩtanirie nake nginya agĩkinya handũ akĩnyingata mũciĩ, ngathi kũmũthaitha anjokie mũciĩ. Oh Lord. So mũtũrĩre ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno mũno mũno, na nginya ngĩkinya handũ ngĩenda kwĩruta muoyo. Na ndĩ handũ rĩrĩa ndendaga kwĩruta muoyo Ngai agĩtũma mũndũ, narĩ mũtitũ wa Njororoko. Wathiĩte kwĩruta muoyo? Ĩĩ, na ngĩthiĩ handũ thĩiniĩ mũno ndĩna ndawa ya mbĩa nĩgetha nyue ũkome kũu ũhoro wakwa ũthire, tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũranyenda. Nĩguo. Tondũ ndĩ mũndũ tũhũ, ndĩ mũndũ we kwao kwendirio mũgũnda agĩkorwo e kĩndũ kĩũru. Na hĩndĩ ĩyo no nyĩmbo cia Ngai wainĩte gospel. Yeah. Ũgĩikara mũtitũ. Ĩĩ, ngĩkua ngoro ngĩtigana na kanitha, ngĩkorwo ndĩ mũndũ warĩ mũũru mũno kuma 2007 ngĩcokerera Ngai mwaka wa 2009. Ũguo mĩaka ĩrĩ nĩ ndarĩire nyeki ta Nebukadnezar. Wateanĩirie rĩu kũina rĩrĩa wonire hatirĩ kũndũ mũrathiĩ ũgĩteanĩria kũina? Ngĩteanĩria kũina, ngĩambia kũrĩmia mabuti na andũ makĩnyũrũria mũno nginya nĩ mangoraga ngĩrĩma makanjũria, hĩ kaĩ nginya ini marĩmagia. Oh Lord. Oh. No Ngai akĩrĩ o mwega. 2009 tũgĩcemania na njamba yetagwo Mũrage. Nĩ wa Nyahururu na Catherine wa Ititũ. Nao makĩnyita na wendo mũingĩ mũno na makĩnjĩra ndĩna kĩndũ thĩinĩ wakwa. Wow. So makĩnyandĩka tũgĩthiĩ nao kũũrũria CD, tũkĩũrũria mũno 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 CD. Na o hau Ngai akĩndeithia tũkĩina rwĩmbo rũmwe na Mũrage rwa kĩroho, rwĩmbo rugaga mwathani wakwa njakanĩria tawa. Nĩ inyuĩ mwainire? Yes. Taina hanini. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, yumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Tũkĩrwĩka remix na tawa ũgĩakana. Wow. Gũtirĩ kũndũ Ngai atonaga. Yeah. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno nĩ mwambia kwendana na baba wanyu rĩu? Ĩĩ, tawa wakana nĩ twendanire. Tawa woka? Ĩĩ, tawa woka nĩ twendanire. Wow. Na ngĩmũ promise atĩ ndĩmũgũragĩra gathuti kega na karatũ. Na kamũgũnda karĩa endetie ngĩkagũra rĩngĩ. Wow. Na maica magĩkĩambia kwagĩra, ngĩgĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Ngai akĩndeithia, gwitũ kwerĩtwo nginya gũtingĩingĩra ngari. Ngai akĩhe andũ acio mamenagĩrĩria makanjambia rĩ, Ngai akĩhe ngari ngĩthiĩ nayo. God. Gũtirĩ thome Jesu atoĩ. Na no tũgũtonga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In Jesus name. Rĩu rĩ, Gĩceha, kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa ũini-inĩ nĩ rĩrĩ, nĩ gũkorwo ngĩhota kũhunjia injiri, ngorwo ngĩhota kũheana ũhoro ũrĩa umanĩte kwĩ Ngai. Nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ hũthĩrĩte mũno gũthoma Bibilia nĩgetha ngahota gũkorwo ngĩheana kĩndũ kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wa Ngai. Na Ngai. Rĩu rĩ, mũndũ angĩkuona akuonaga kũ? Na hihi amba ũmbĩrĩrie mũndũ, ũmĩrĩrie mũndũ ũkuĩte ngoro, mũndũ ũraigua kwĩyũraga toguo wendaga kwĩyũraga, mũndũ ũrona mũtũrĩre wake nĩ ũkinyĩte mũico, kamera namba ĩmwe. Niĩ ngĩkũmĩrĩria we ũrorete gũkua ngoro, Ngai wa muoyo nĩ oĩ bata wa ũrĩa watũmire akũrehe thĩ ĩno. Gũtirĩ mũndũ wokire thĩ ĩno na mahĩtia, na Ngai agĩkũmba nĩ oĩ gĩtũmi gĩaku. So wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya thĩinĩ wa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũico. Ona andũ mangĩkũmena, ũkamenyaga atĩ nĩ harĩ ũmwe ũrĩa ũkwendete hĩndĩ ciothe, na nĩ Ngai. Arabu nĩ nyonekaga ũngĩnyenda, nĩ ngoragwo ndĩ MC magongona-inĩ maingĩ, mohiki, ma mathiko, ma na ndihoyaga mũno andũ magĩkue nĩguo ngorwo MC. No nĩ ngĩkoragwo ndĩ MC nginya ũthoni ũngĩnjĩta. By the way, I'm the best MC. Ũthoni? Ĩĩ, ngũthekia andũ matheke maigue ta mekũgana. Andũ mona andũ rĩ, no megũgwĩta. So nĩ nyonekaga. Koguo hoyagĩra andũ makona people. Ũgathiĩ MC ya ũthoni. Ũguo nĩ nyonekaga. Facebook ũngĩnyona njĩtagwo MC Gĩceha wa Ngũgĩ. Na Instagram bado ndĩrĩ o kuo, Gĩceha wa Ngũgĩ, na Twitter bado ndĩrĩ o kuo. Na no ũhũrĩre thimũ na namba 0702 41 3696, 0702 41 3696.